Guo ni uikaine gukorwa yuragize ando aria aingi muno kuri nyamu iria ingi thini wa gitaro kia Africa. County ya Laikipia guku Kenya ni mwe ya county iria ikoretwo na tharikira nyingi muno ando magatigwo na nguraro itagathire na aria angi kwa na guo nginya makorwo ni mioyo yao. Aikari a matura maria marigicairie taoni ya Nyahururu makoretwo magithinio ni guo ici iria cirerikana gukorwo ciumite rowe-ini rwa maguo. Turi mwena wa kibathi muhaka-ini wa Nyandarua na Laikipia kuria aikari makoretwo na haho ni undu wa tharikira cia nguo o mahinda kwa mahinda. Tharikira ya ica ikuhi ni ya muthenya wa ira kuria muteng'eri umwe arakorirwo akirumwo ni nguo na kwa ihinda riri arahonia nguraro thibitari-ini wa Nyahururu General. Na imwe kwa imwe reke tunyitanire na aikari a mwena uyu tukiigua mateta mao. Riu ri ukuri Nyahururu mwena wa gwa kibathi andu aria ni maratukua wana muno tondu nginya nguo matirareka cioneke marareka ciuri andu ciraria nginya cirarire muthuri kwaca ndirarehonokirie muthuri ucio arakwiriria thibitari-ini na muthuri ucio kwaca arakwire thibitari-ini akiingirio kwi ndagitari na mumere ma matige wana moke morage nguo kana matwebutirie guku maciongethika kuria marutire kana turie kiraria twarire ziwani tutirahitha twarire aria marire ziwani maugage ati kururie twaro kwa game na nirete mundu inaki na tutige athe atumia aitu marainuka tene athuri aria methaga mbia utuku ta ithu andu anduthi marainuka tene tondu na andu aria akuru muthuri mukuru ndangiinuka maguru tondu ndari kindu no nginya akome taoni wicokora agaborwo na agahurwo yani no riu ri tumere atiriri riu ri twaria ma meke wega kwanza kindu kia mbere mambe maharaganie tiri wi haha ndaraca-ini tondu tiri ucio uratica andu makona tari nguo wa keri maebutie nguo iria ciguku tondu nguo icio ni ng'eni ciothe nguo cia tene citirĩaga andu thaa ici mundu wa nduthi angĩrũgama na nduthi amũrĩke nguo nguo ĩyo ĩrona nduthi tarĩ nĩndũ mũgate ĩgoka ihenya gũtirĩ mũrĩu ũrarĩo mũthĩa ũcio nĩ wa kanitha wa CFF mũthĩa ũcio nĩ wa kanitha wa CFF na nĩ mũhonoku narĩirwo mũteng'erirĩ nĩ mũnjeci na araumĩte Japani arathiaga Kataro ararĩirwo tondu ararĩ mũndũ mũrĩu ndanarĩo nĩ mũrĩu tondu ararĩ mũrĩu nĩ zoezi ciake ararĩ nĩ zoezi ciake ararĩ cirarehirwo thĩka tondu nĩ tũkuo tũkuhĩ nguo iria ciarĩ gũkũ tene ithuĩ gũkũ tuokire na ite naini nguo iria twakoraga tũrĩ ihĩ tiga rĩu tũrĩ athuri thaici tũrĩ athuri twĩna bamĩrĩ nguo iria twakorire tũ ihĩ ciarĩ nguo nene na ndĩarĩaga mũndũ tondũ nĩ twaiguire mũngĩ mũmwe ũthiaga na nduthi wabutirwo wĩra akiuga nguo icio ciarehirwo kuma thĩka ĩni niĩ ndĩ mũikari wa kĩbathi na ndutagĩra wĩra Nyahururu na Nyahururu ĩ thĩinĩ wa Laikipia no rĩu nginya wĩra ũrambindi mũndũ ahinge tene nĩgetha ainũke tondũ nguo gũkũ nĩ cirehete magambo harĩ mũthuri ũrarutirwo baithikiri igũrũ akĩinũka na mũthuri ũcio ũratindĩtio wega biũ na ndarabangĩte na ndarĩ mũrwaru ona hanini no akĩinũka gũkinya ndaraca ĩno ĩ haha ararutirwo baithikiri igũrũ akĩinũka na nĩ ũrarĩ bread winner wa ciana ciake na finally mũthuri ũcio ona ndanakinyio thibitarĩ atakuĩte gũikara hanini ningĩ na haha kĩanda wa sewage harĩ mũthuri ũrarĩirwo nake nĩ kũinũka arainũkaga aya ũmũthĩ ira narĩo harĩ ũngĩ ningĩ mũteng'eri ũrarĩirwo nĩ nguo icio rĩu nguo icio gũkũ nĩ cirehete magambo tũrarigwo kana nĩ wĩra tũkũhinga tũikare mũciĩ kana tũgwĩka atĩa tondũ wũira wa ma nĩ atĩ ici nguo thirikari kana ngĩmu maga gũtwĩkĩra kaũndũ rĩ ona ithuĩ no tũkinye handũ tũkĩoceria mũkononi tondũ tũtigĩũ tũraĩra wa gũthika andũ na tũtirakĩona nginya macokio twageria nginya gũkaĩra thirikari gũtiratũigua ona ithuĩ gũkũ rĩu tũrainũka tene tau tha ici ona mũndũ aracerwo taũni ũkarigwo kana nĩ nyũmba ũgũkombora ũikare taũni no ũcoka waririkana atĩ mũciĩ wĩ mweterere ũkariski maica maku nguaga na boda ndĩ mũikari wa kĩbathi na thũkũmagĩra Laikipia no rĩu andũ arĩa mageraga haha bara-inĩ ya gũthiĩ kĩbathi kuma taũni nĩ makoragwo na thĩna ũmwe nguo gũcemania nacio na mũndũ ainũkire mũrĩu ndaraciona citionekaga rĩu nginya nĩ tũrarigwo thirikari ĩno nĩkĩ ĩratwendera ma mũngĩenda mwĩkĩrwo hihi atĩa
eroraga andu ibatie urago ene na tiemwe kana mekire tawa ha ogu andu makacionaga nicigana ni nyinge nikuma nikuma ithatha tu guiria ciragia andu ene kuma the muine guthio go gina tha ithatu gina muthenya ni iraumira rucini hihi ni iramuthenya cigicoka ruwe mundu kwanjia 5-6 hau ugu aciraguoya cikiuraga citiendaga managia handu-inĩ ha Sawa TV ningetwo Jerry wa Kĩerũ.